Kwĩragwo kĩrigi kĩrĩ nja gĩtiagaga gĩa kuoha. Na Jacqueline Kagenyi na Christine Wanjirũ nĩ amwe arĩa mamenyete ũũ tondũ mĩbuto marahũthagĩra tene ndĩkũrĩra thĩ. Ndarehe mũbuto wakwa haha thondekerwo bag, thondekerwo bag ĩrĩa ndĩrĩthiaga nayo shopping tondũ nĩ tuonete plastic bags nĩ cirathũkia environment itũ. Ndarehete mũbuto ũyũ wakwa kwĩ date 6 mweri ũyũ nĩ ũndũ wa kũ-burn maratathi na rĩu nĩ ndawoya wĩ ta bag. Mamĩrehete gũkũ nduka-inĩ cia Village Market kũrĩa ũrũgamĩrĩri ũtuĩte itua gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie mũno thutha wa thirikari gũtua itua atĩ mĩnyore nĩ ĩkũninwo. Nĩ tondũ nĩ mombũkaga rĩngĩ ona magatũma kũndũ gũkorwo kwĩna gĩko, no rĩu ũhoro wa kũhũthĩra bagi ta ici cia mĩgutho ya jeans nĩ njega tondũ nĩ kĩndũ mũndũ nginya agũthambia na ahũthĩre rĩngĩ na rĩngĩ, na yathira rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩcinwo na kĩeherio. Gũkũ ũratũngwo nĩ atumia nguo arĩa maratuma mĩhuko ya gũkua indo itiganĩte makĩhũthĩra ngora cia jeans arĩ njĩra ya kũhe mũingĩ meciria atĩ nĩ ma bũrũri no ũrũe na maratathi ma mĩnyore na ĩthire kaimana. Koguo na mũndũ ariumaga nayo gwake agathiĩ, koguo na nĩ njega tondũ mũndũ ariumaga nginya arĩ prepared meciria, ndagĩra kĩ na nĩkĩ ngũkua na bagi ĩyo. Ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩno wĩrutĩire gũtumĩra andũ mĩhuko ĩno hatarĩ marĩhi na kĩrĩa we ũrabatara nĩguo wone mũhuko ũyũ no gũtwara mũbuto waku wa jeans. Ũndũ ũyũ nĩ wa tũhũ, mũndũ ararehe mũgutho wake agathondekerwo bagi kũringana na size ũrĩa akwenda kũmĩhũthĩra. Kĩndũ ũrĩ recycle no ũthiĩ ũhũre na plastic bags nĩ cia gũthũkia kĩrĩa environment. Ũtungata ũyũ makoretwo makĩũheana gwa kahinda ka mweri ũmwe na andũ matanyihĩire 1000 nĩo meyumĩrĩtie gũtumĩrwo arĩa tũkoranire nao makĩoneka gũkenio nĩ rĩciria rĩrĩ. Ndarehete mũbuto wakwa last week na rĩu nĩ ndawoya wĩ bagi. Ndakena mũno tondũ nĩ ĩrĩndeithagia gũthiĩ thoko. No swag bado tondũ nĩ mũthaka, no thiĩ naguo anywhere, no thiĩ naguo wĩra. Na rĩtana rĩao kũrĩ akenya othe. Mũbuto ataratũmĩra no oke gũkũ Village Market athondekerwo bag na through that nĩ tũkũhota kũnyihanyihia ũhoro wa pollution. Tũgerie gũtheria bũrũri witũ gũtigakorwo kwĩna plastic bags all over na magirĩrĩrie faini ĩyo ĩrerwo. Ene nduka ici moigĩte ũguni wao harĩ ũtungata ũyũ ti mbeca no nĩ kuona bũrũri wa Kenya nĩ waikara ũrĩ mũtheru. Rĩu tũngĩrora area ta Dandora, tũrore kũndũ kũrĩa kũngĩ gũkoragwo na dumping site kũrĩa gũteagwo takataka, nĩ kũndũ nginya ũngĩrora onawe nginya ngoro yaku ĩthũkaga ona ũtarĩ kuo. No ta rĩu tũngĩrora ũhoro wa itambaya ta ici na maũndũ ta maya rĩ, nĩ kĩndũ ona gĩaikio hau nĩ kĩrĩbuthaga. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrugũrĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa Village Market ya kũrũa na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore marĩa matanyĩtwo kũninwo mweri 28 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.